Ciaria muno ciĩgiĩ ũhoro wa cira ũrĩa ũratanywo gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ na ĩmwe wa reporters arĩa megũkorwo kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme nĩ ũkorwo ũgĩeterera nĩgetha ũgĩtũtarĩrie mohoro-inĩ maitũ mokĩte ũrĩa gũkorwo kũhana no tũngĩrora maũndũ marĩa ngathĩti nĩrageri gũtũtarĩria rĩrĩ maũndũ marĩa Azimio One Kenya Alliance ĩrenda gũtwara igoti-inĩ ĩkĩenda gũtetia ta twĩre tondũ nĩ twĩrĩtwo maũndũ matano marĩa Azimio ĩrahocia kana kĩrĩa ĩrehoceria cira-inĩ ũyũ wao wa gũtetia maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ Chebukati. Ũndũ wa mbere ũrĩa Azimio marenda kumenya kana marakorwo magĩtetio nĩkĩ kwagĩire na ngayũkano ya commissioners arĩa merunguru wa IBC merunguru wa Chebukati koguo kiu nĩkĩo kĩa ũndũ wa mbere ũrĩa marathiĩ gũtetia igoti. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩũria kĩa 34 form 34A na form 34B koguo makoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gwakorirwo na wongerereku wa fomu imwe thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president gũgatuĩka atĩrĩ kũmwe nĩ gwathurwo president na kura nyingĩ na gwakorwo andũ arĩa iturwa ici matirĩ na kura ta icio matirĩ na kura ta icio na korwo no ũririkane korwo no tũcokerithie bau nĩ wonaga aikia a kura rĩngĩ kwĩ mũndũ ũkũthiĩ gũikia kura ekũthiĩte niĩ ndathiĩ kũthura president ũngĩciria ũndũ ta ũcio no ona wakinya barĩ rĩikĩrio-inĩ rĩa kura tũratathi ũkũbeo tũrĩa twa andũ tũtandatũ no ũgakora mũndũ ũyũ athiĩ aikia kura andĩko oga president aikia tũu tũngĩtũthiaga kũ na rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria nĩ imwe cia ciũria iria cioragio thĩinĩ wa cira wa mwaka wa 2017 tondũ commission ĩno yoragia atĩrĩrĩ tũratathi tũtũ tondũ tũtiandĩkagwo mundu ndenandika gutire kindu waiyuria karatathi kau mukaigaga mwena uriku mugatuaga ndu na kangitarwo ki tondu ti kura njuru itiurite na ti kura ati mundu ni abitukirie bare kathanduku-ini karia wagirirwo ni kuiyuria ndubitukitie koguo kura itiurite ni kura eikite na mundu uyu ndenabitithania no igukwe nginya kubitithania kathanduku mundu nginya ndenabitithania angikorwo ni ikura ya MCA karatathi ka MCA ni ikiri ithanduku-ini ria MCA ka senator aikia bau ka mũmbunge aikia bau na ka gavana aikia bau na ka president aikia bau no karatathi gaka tikandike mugatuaga ndui ungigatua atia tereke ngurie percentage no Ruto ashidire nayo neno Ruto Raila ashidirwo nayo ri ni ya valid vote card vote cast icio ni vote cast ti valid icio no imwe cia ciũria iria igũkorwo igĩtwarwo igoti-inĩ beno tiganu kura ciria cikirio na kũria valid na kĩu nĩkĩo kĩmwe gĩa ciũria iria Azimio ĩrenda igoti rĩthathaũre ũndũ ũcio ngĩndĩrona rĩ Azimio marehocia mũno na disparity in numbers tondũ disparity in numbers atĩ namba itiratwarana if the number of votes declared will exceed those cast IBC will have to explain how they arrived at the winner aikorwo namba iria cia kura iria ciketio if the number of votes declared will exceed those casts IBC will have to explain how they arrived at the number no rĩu ũmenye haha nĩ IBC ĩtetere kũringana na ũrĩa ĩrĩtwo kana kũringana na kĩrĩa gĩtetetio nĩ nĩ andũ a Azimio One Kenya Alliance Azimio rukire gĩkwamba gũtũteithia na gũtũhe cira rĩ ma nĩ mũgwĩciria tũreciria to gũtirĩ mũndũ wonete petition ĩno gũtirĩ mũndũ wonete koguo petition ĩno na mena nginya thaa 8 cia mũthenya gũthiĩ kũmĩtemania igoti-inĩ ona yatemanio rĩu nĩguo tũkwanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ marenda ona maraiga ona na mahoete ona rĩu no mahoe ũndũ maige marenda kura itarwo rĩngĩ what you seek is what will be given by the court kana yumwo rĩu tũkwenda kuona nginya mwena wa Azimio rĩ ona ũgĩtetia cira rĩ ũrenda kĩ igoti rĩkĩ atia tondũ mahoya mao kũrĩ igoti megũkorwo marĩ marĩkũ gwĩcio ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũgĩteithia no tũrarikanio rĩngĩ mawakiri marĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra mĩena yerĩ mwena wa IBC ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Gĩthũmũ Igai na Kenya Kwanza ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtwo Kioko Kilukumi na Ahmed Nasir Abdullahi hano amwe haya mwena wa Azimio rĩ part tondũ ĩno nĩ part of the Azimio legal team hena Firoz Norji hena James Orengo kwina Tomo Jienda na kwina Philip Murgo nacio nĩ amwe acio kwina angĩ nĩ njũĩ megũkorwo tukimamenya nĩ tũgũkorwo tukimamenya ũrĩa tũrathiĩ na mbere ũngĩona kaũndũ kageni hiũ kwenda twarĩrĩrie rĩ rĩu ndenda ũnderebe thĩinĩ wa aya reke tuthi page ya ndikana twambe tuthio na mbere no teti twambe tũrĩkio teti
page 4 na 5 actually page 4 na iratarĩria wega 5 page 4 na 5 a making of presidential election petition huge financial resources team involved koguo aba ni kugaga tiriri ona tugitwaraga cira riko ri kana ona cira ugicokagio i utiracokio guo bure tondu matu maria megucoka gutuo i kwina maundu maria megucoka kurumirira thutha-ini ucio no mo wa maundu macio ni riri ni kwi mbeca igucoka ibuthike o itua riria rikubuthika ririkana o ri igoti rigutua kuri ona undu ugukorwo ugitwara makinya maigana ona bururi na no tuge ni ta gucokia makinya na thutha tondu riri angikorwo gwina kigina gikorwo gikibuthika gitaraigitwo ri no undu ucio riu ni undu wa gucokia ni undu tarari mubango-ini ugikama thaburi ugirora uria 2017 kwa hanaga ri first petition kana uria watwarite cira ri ari Raila Odinga na second petition ari Kalonzo Musyoka uria barugamite na kira ware na nimit na timu yake yatongoragio ni James Orengo Amos Wako ndukite ni akiri ginya anakorwo senator nige na Otiende Amolo ni mubunge wa Rarieda hena Firoz Norji hena Komo Mogeni ni rathirwo senator kuria Kisii hena Norman Magaya Paul Mwangi Anthony Oluoch ni mubunge wa ni Mathare ni kibira kana Mathare hena Jackson Awele na Professor Ben Sihanya hindi wengire IBC arugamirirwo ni Paul Muite na mundu witwa Eric Gumbo nio mari thitango IBC nio ari muthitango wa mbere muthitango wa keri ari IBC na ni marugamirirwo ni PLO Lumumba na Kamau Karori no twamuona ringi haya Uhuru nake president tondu niwe wagithitangitwo ri ari na mawakiri matongoretio ni Fred Gatia Ahmed Nasir Abdullahi Melissa Ngania na Tom Masharia na ni gwari na mundu wetagwo Amicus Curiae kana murata wa igoti na mari arata igoti mari eri LSK kana Law Society of Kenya na mundu gwetwo Githumu Igai ari mundu gwetwo ari Chief Justice ari Attorney General sorry haya page 5 niki ratwira page 5 iratwira atiriri niki no nginya niki gutagirirwo gukorwo kana niki kwabota kwaga gukoro na gutaro gwa kura ringi ati igoti no rega no rega tutiro tutare kura ringi tondu rina thikũ 14 tu peke yake niguo ria kwanirira maimirira maitua riao na gutara kura no kureme gutarithio kura ringi no nire kura rira tarwo na pese no ni iratikia kwi wiki ngima go verify na gwikate na gutara no kiria kiratuika igoti riko tuna maundu meri wa mbere ni kuga nura kana githurano kirari kiega kana gitirari kiega icoke yugi atirira iko kirari kiega ri IBC moderanerire athina mbere na ehitithio ako githurano kirari kioru kana mutaratara wa githurano rari moru na mutaratara ucio ni urahotire gutuma tugie na maumirira matari makinyaneru hindi no yuge tucoke ndebe-ini matua ni maya matua ni meri kuringana uria ngathiti yandikite niguo na kwaguo ona turia bau Njoroge no kiririkane ati igoti orane na ciumia ici igiri maundu maria megukorwo makirora kana maundu maria mekuretwo mbere yao matigukorwo makirora o kithurano tondu tuga kithurano ni mutaratara kwaguo maundu maria megukorwo makirora ri twabota gucoka thutha muno makiria o kwambiriria kuma riria kwandikithia kwa aikia makura kana mutaratara uyu ni watwarithirio na njira yagirire koguo ti undu ugukorwo ati ni undu wa naibenya ati muthenya wa muthi kana rucio na nikio urona igoti rikiuga atiriri no ritue ona no rikinye bandu riuge riu nyundu wa ore turona kuringana na ithui ona twatua kithurano no twage gutua kithurano gicokero na maundu maya nimo matumite twage gutua guo ni sawa ni tuona ringi kurari na tumabitia aba na baria no twatua kurora mathina maria manene mangicoka kumania na undu ucio tugatuitua ria reke gitikage gucokerwo na maiga na makoro ringi maundu maria mekuona ari taru igoti no rire IBC next time gituike githurano mugekona nona recommendations uguo mutaneka ni murekire wega no ni tondu mahitia mau muria rina mori matingiratumire kura sikoro cio guo itana koguo murandike muratangathire haya okay tuthie page icio ni tura na mundu gwitwo page 6 andu Azimio no marauga ati mena uira muiganu wa magithi igoti-ini na kega timu yake na Raila ni araigire wega na aracokerithia na atitirithia ati muthenya wa muthi timu yake itayari gutwara iteti aria yo igoti-ini ria
Supreme Court. Na turi bau no tugia ati nyondo ciro yo na korora thikiririo uratwariro Supreme Court ugukorwo milimani tondu ngukorwo kuo utwarito milimani ti ati ni undu wagirirwo guciriro milimani no ni undu wa space na mugocirira nja na gugucirira nja okay ni ithu turacira ndiru no uria kuracirwo we no ritwiraga riu menye haha nginya cio kunjiraga ngokora bau ni undu wa kumutariria niguo haya ungithie page 9 ri mundu gwitwo Ruto ri Ruto kana president muthure William Ruto ni arera president uria rehera mamlakani nitugukureka uthie karitae na thayo na tutigo guthumbura usipaniki don't panic na marathi na mbere na kuga atiriri ati uria twamwirire makiria uhoro wa arimi tondu guti kindu kigiete andu kwanyu kuri mago ni gwitu kuri mago arimi ni marahuthira mbeca nyingi muno gukira kiria maraikia muhuko yani ugakora mbeca iria urahuthira cia tarwa ngone ona ni gukuria kilo imwe ya mucere na uria ungithi kumiendia ukona gakabogi karire nyumba kabogi komire tondu ungikora ungirora na takoro ni indo ta fertilizer ona atetio na bindi ya campaign ni turonaga makiuga undu wa mbere tugeka ni kurora arimi ni tukamaretera no arimi ungithie bari athi uthikiririe murimi ni ukigwa murimi agikwira indo iria akoragwo akibuthira na arimi ni mariraga muno nyundu wa fertilizer fertilizer na indo cia mugunda njoroge ti undu ukoragwo mubuthu kuri arimi tondu toguo rouga mundu ukoraga kana maundu maria urabuthira ugure fertilizer dawa ya kububira angikorwo ni kabua angikorwo ni masani indo ciothe irakonania na mugunda kirio rikia kuria thiini kirio rikia mugunda tikio raruta taru ri na warimi mahiu kurero livestock farmers that Kenya Kwanza government would lower the animal feed prices gutikiru kina gorota irio cia nona mundu thera ari ma ng'ombe gwitu githunguri kuri magwo ng'ombe mundu thera ari ma ng'ombe teneri guta irio itanagia goro ri nona Miss Jam kilo ĩmwe ri aragura ciringi 10 na kindu irima 35 ni double na Miss Jam ni huthikaga muno hari gutukania irio iria ng'ombe konja mundu rakama iria ria gukama kana ng'ombe ya iria na ndirakwira ni thina mutheri muno arimi makoretwo makigerera na otogo akigwa ni marenda kuga ati ona thirikari yo yaingira ya Kenya Kwanza ni magatigira ati irio cia mahiu ni cia gwagwa tutithio hetaragira turekererie ni tukuritie kiuria ni pejite ni undu urataririo Page 10 yerori atiriri what next after ANC and Ford Kenya leaders fail to deliver 70%. Ni atia gugucoka kuthie kuri ciama ici tuwi ciama ici kiama ta kia ANC kiama kia ANC ni kiama kinene na Ford Kenya tutaguo ni kiama kinene no riu makiaga gukinyia gicunje kia 70 bari igana gugucoka kuthie atia kiama giki kiba mirutire yakio ya wira ona nginya atongoria makio makinyitie ba megukorwo magikate tondu marauga atiriri Wetangula ri ni arori mwena wa kire mwena wa Azimio ri mwena wa Azimio ni arakoriro agikatia akibota kunganiriria andu kana atongoria aria maregwatire ona itura cia umbunge tari we na kenda no riu na tondu kenda ni gicunje kinini sira wake wiku what next what next we atuereiro ku Mudavadi na Wetangula mekorora ku ni wigukuguo ni uthia ni tukaga gukona egesa no egesa tathoma hau kona ini hau iguru kola mu hau iguru njire ona atia ha iguru avugo handikitwa tathoma jigue journalist beats all odds to clinch woman rep seat out incumbent haya tathoma uigwe no Wiper candidate Donya Doris haya Donya Doris no rio tathoma ruthoma the second paragraph negetha tunyite no Donya becomes the second top female journalist from Gusii region to clinch the woman rep seat after Alice Chai who was her boss at Egesa FM ndio akenyita ni uboro munene uyu ni uboro munene kuona atiriri
Wanandiki mohoro magituikaga hapa na pale. Andiki a mohoro na moi ti kuga riria mathie na kuria na wandiki wa mohoro ngwiciria Njoroge wambagiririo abaturi ukamba gwitikirika abori na wetikirika nyona ni undu wa kurutira muingi wira na tondu no mwandiki wa mohoro no ndari kwao mwandiki wa mohoro abana mutumia nduri kwanyu we mutuga kwene na we mutuga wa mundu wothe koguo ungiona mwandiki wa mohoro aritikirika kwao andu acio ni mateithikite na ni marona ni mekuona ugaruruku kuma kwiwe. Journalist ukidironire ahotari ni journalist witagwo Mohamed Ado unu wa Al Jazeera ahotire gitiruruo kia ubunge na uko wajia na no wega no tariu ando ongirora tariu na kukwa gukoragwo ni wiguano wa clans kana clans to meberiga tari mubirige yo yekarire thi ikaraga thi ikuga turenda Njoroge wa Kithinji thiaga agaturugamirire ni ngwiciria gwito ko ngikorogo kama gwito ko ngikire mibirige ria twaraga mundu mbere gakira nitwakuiga mbere ngwiciria ndera turekiria hau tondu mathaa maitu ni mathiu muno no ni kura heciria irorio page 12 na 13 kuratika ni kurariga atiriri President Uhuru Kenyatta ri na aruna ake hakuhiri mekweherera atia ona mekweherera atia ongira page 12 Just how does the outgoing president face his deputy, a man whose presidential bid he was openly opposed to? Kuratika atiriri kugituika Ruto no kwehitithio ri Uhuru agithii kumunengera ruhiyo ri na nona Uhuru ndendaga Ruto atike president ri hagathi atia niguo tathoma kiuria ndikero ndirathoma maundu makwa just how tathoma na githugu nigutaura just how does the outgoing president face his deputy, a man whose presidential bid he was openly opposed to? So far he has played by the book, gazetting Ruto as president-elect and appointing transition committee. Kiria Uhuru akoretwo agika kana president Uhuru akoretwo agika akoretwo akirumiria tuo watho hatire no rata kana ki no watho tondu watho ni urauga wa mbere ni kumwikira president muthure ngathiti-ini ya thirikari na guthondeka kamiti ya uria mamlaka mekuneanio kuma kuri we kuri mundu uri gukorwo ahotete ru president Uhuru Kenyatta rai na aruna ake hakuhi muno makirira riu nao mararigo meguthina kutanjira mundu tani ari tariku mundu wa mbere ni minister wa Ngirigasa CS Munya Peter Munya ekurora naku wa keriri katari uyo Jo Mucheru uyo minister wa maundu megie na mitandao no kinyaniria ucio ungi ni Jeremia Kioni ni secretary wa kiama kia Jubilee na rabire ni ararugamaga kuria kwao kundu gwitwo Ndaragwa na ngwicire ni kuranyitanire kidogo ndina igana Amos Kimunya nake onake ni mubunge wa Kibibiri na ari mutungoria wa rege bunge-ini ya bururi na makiria wake makia Jubilee nona gwake ni kuranyitanire haya kwa Francis Kimemia Nyandarua ari ndagitura kia governor wa Nyandarua na kuranyitana riu kurarigwa atiriri tukurora nako na wa muico ni Fred Matiang'i mekurora nako Mwenye ni aratake hakuhe na marutanagia wira na ni amwe marekaga campaign muno kana marendaga utongoria ndukanengerwo uyu no ona nikio harorio how does he akaneana utongoria na njira ihana ati kiuria kirito muno kiritu kingire ni haria rugongo riu kiuria kiuwi nikio kiratwara ba iguru kigatutwara atiriri Uhuru silence on poll outcome not like predecessors quick acceptance ati gukira kwa Uhuru ni akirite muno bari ona nigukoretwo ati ndari amucokeria ngatho ndari acokeria ndari aria niguo kumu congratulate William Ruto president muthure koguo gugakirikana ni akirite muno tita andu aria mana bau kabere ma president mana bau kabere korona urona na bau kabere wa kuragati mundu uria athuro kana president uria athuro uria watangatho ta president muthure bere ya ma president ya ngikana mabururi mana jama betie gutuma ndomereri cia kumucokeria ngatho cia wendi mwega president uria wikuo niwe akoragwo wa mbere no ibinde-ini riri turona Uhuru ni akirite ki na ni kurakiri na nginya miario kana aya twitaga thathauri moteti makugatiriri na njira imwe gukira gwa president ni kwega na njira iri ingiti kwega njira imwe ya gukira gwake kwega ni ati angiaria ibinde-ini tariri no tuge kwina tension no gukorwo na tension na koguo riria angiaria miarie ya ngiaria tutio ingigarura ni atia kuragituika atiriri 2013 ri
President Uhuru Kenyatta acindari Mwai wa Kibaki amũcongratulate ona kwĩna cira ũratwarwo wa gũtetia yes so gũkĩrwo werarĩ gakwarĩa nĩkĩ na kũratuĩka kuma rĩrĩa aikirie kura kũrĩa kwao Mũtomo ndarĩoneka mũingĩ-inĩ na ndarĩ aria na rĩu koguo gũkira kũu gwake nĩ gũkũrĩtio nĩ kĩ akirĩte ũguo since he voted at Mutomo Primary School in Gatondo a fortnight ago President Uhuru Kenyatta is yet to make a public appearance. Koguo ndarĩoneka mũingĩ-inĩ kana kwarĩria mũingĩ-inĩ na nĩ ũrakĩmenya ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa social media nĩ ũrakĩigua andũ makiuga nĩ arathire vacation kana nĩ arathire kwamba gwĩkĩria no tũgũkĩmenya he mũndũ ũmwe wĩtagwo sorry gũtirĩ handũ gũtirĩ retwo historian nĩ mũndũ aragia maũndũ ma history wĩtagwo Macharia Mũnene arauga atĩrĩrĩ I think nĩagĩrĩire gũtũria nĩkĩ kĩratũmakire nĩ gwĩciria gwake ndaurĩra haha I think he might be feeling a little awkward since he opposed his deputy no akorwo akĩigua nĩ araigua tũngiuga atĩa nĩ araigua ũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru kana no tuge nĩ thoni no tuge nĩ araigua thoni kuona atĩ ndakorirwo mũbari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra kana gũsupport William Ruto president mũthure ibinda-inĩ rĩrĩ koguo ngwĩciria ũyũ historian aroria atĩrĩrĩ Macharia Mũnene akeyũria atĩrĩrĩ no gũkorwo kwaga gũsupport Ruto president William Ruto president mũthure nĩ kũgũtũmĩte akire tondũ ndoye kwanjĩrĩria kũ ũkwanjia kũ traditionally ona kũrĩ America rĩ ũndũire wa nginya tabũrũri wa America tarĩu hĩndĩ ya Uhuru twambe tũcoke gũkũ Kenya 2002 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ahotirwo rĩ 2002 rĩ Moi erire Uhuru andike concession speech ya gwĩtĩkĩra ndahotwo haya no traditionally kũrĩ America a sitting president congratulates their successor no na rĩu ũrĩa wahota rĩ yani ũrĩa wikarĩire gĩtĩ nĩeraga ũrĩa wahota rĩ ni sawa Donald Trump however never congratulated his successor Joe Biden and even skipped the inauguration altogether. So Uhuru needs to speak as a president and assure Kenyans that all is well. His silence does not look good. Gukira gwake gutironeka gwikwega koguo no na tugicokaga tukiroraga uguo Donald Trump ata congratulate Joe Biden ri kona Uhuru ndari wika haya he handu ningĩ handu haraigai na Ituri nĩ mũndũ ũrĩa nĩ athathauria cio wa njĩra nĩ tũrarĩkĩrĩria believes that Uhuru's silence is due to his disappointment in those charged with protecting Raila's votes who had let him down. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na Ituri etĩkĩtie atĩ gũkira kwa Uhuru nĩ tondũ woguo ageragia kũgitĩra arĩa magitagĩra kura cia Raila Odinga niguo tungiuga ni makomire he was true to Raila and feels unhappy that his lieutenants did not do their job well. Koguo ni etikitie Raila muno na witikio wake urari obocetio kwĩ Raila no akona atiriri andu aria abeire wira ona wa kwethera Raila kura matina ruta wira uria amathiriire kana uria wira uria ebokaga ni mekuruta niguo nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njagathi ũtũmĩtaga Kinyambi ajira nĩtwarikia ngathĩti rĩu nĩtwakena nĩ ũrĩa mwatũtwara wega ũnĩ thega wa mũnunga magathĩti nĩ biũ Geithia wa Ndia ũnĩ Njoroge wa Trocadero Njoroge good morning rĩu nĩ njega mũno nĩtwakena na huyo mrembo akujange mara nyingi ũnĩ Eutychus Maina ũnĩ mũthigari na haha ũguo Westlands ajira nĩ yake Eastlands nĩ yakena mũno karibu sana na mũthenya ũngĩ ũgoka no ndĩũka wanjĩta no ndĩũka muthenya ukunjita no ndĩrĩũka niĩ ndĩrĩ aba muthenya wa muthi tũrathiĩ Supreme Court koguo ndauma aba ndorete ĩmwe kwa ĩmwe nginya igoti-inĩ na koguo tũgĩkorwo tukirora tweterere tuone kĩrĩa Azimio la Umoja ngwatanĩro ya Azimio la Umoja megũkorwo makĩigĩrĩra metha-inĩ na koguo mũthia wa thikũ muirie gutukite ni tugukirwo tukimenya cira ucio rathie atia na cira ucio no nginya tuwa kahinda-inĩ ga thikũ 14 icio ni ciumia igĩrĩ na ciumia icio igĩrĩ ti atĩ nĩ ũrĩa tugaga
thikå 14 working days apana nä thikå 14 nginya weekend nginya kä rå manä rä rio ti atä nä må thenya wa kå ruta wä ra aca nä thikå 14 må thenya wa kå ruta wä ra no te wa kå ruta wä ra weekdays na weekend. Thank you muno Macewadi ya Mũrĩithi na nĩ twakena mũno nĩ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ watũrutĩra wĩra mwega. Thank you very very much. Tũ tuma nake etagwo Macewadi ya Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro wa Inooro TV tũkũmũramũraga nake ngathĩti tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe Kamau Akang'ethe nĩ kwamba gũikĩria nĩgetha nake kiumia gĩkĩ kĩngĩ nake agĩũke na nĩ njikĩrie no ndĩracokereria thutha kaĩnda gatarĩ kũraya na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku uria nĩ ũmwe wa mbunge arĩa marathurirwo na kĩama kĩa Jubilee ona kwĩna rũhuho rũnene mũno rwa UDA nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa arenda gwĩkĩra mũikari wa kũrĩa mwena wa Kinangofu na nĩ egũtwĩra kĩrĩa gĩtũkũrĩte kĩmũramũra ngathĩti kana kũrĩa mbunge mũndũ akĩingĩra rita ya mbere nĩ ahũragwo mũno. Tũgũcokereria thutha kaĩnda gatarĩ kũraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000 na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai Town kana Rũirũ tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra Nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Abuhi nĩ kũrathiĩ Abuhi we rugama ndĩrona niĩ citarĩ mũndũ ũrĩa tũretha. Tata ũmenyeire ndeto ĩno kũ? Ndĩrona niĩ tarĩ mwanake ũmwe wa cukuru ĩno ũrĩa mũĩ. Mĩgathĩ ya cũcũ Swarimu. Ria nĩkĩ ũreka na mĩgathĩ ĩno? Tata ũtigwo kũrĩ ndagũthaitha niĩ nĩ kũgũtarĩria maũndũ mothe. The Great Oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. No wendete ũrĩũngi Mwanake waku nĩ mwega mũno. Prita na Karani kana Prita na Rishab thĩna yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matiratũkinyithia mũbango wa Pirithi na Sharin wa kũnyamaria Prita nĩ ũkũgacĩra. Rishab Hihi Karani na Rishab nĩ mekumbũra ũma harĩ ũri. ndikũreka thũkĩrie Prita mũtũrĩre. Wĩrorere rũgano rũrũ rwa gũcanjamũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kundali Bagia. Inooro TV mũciĩ wa Ifindi Mwaki.
nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mũthĩ hanjikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe makĩria kĩgiĩ ũhoro wa ndereti ya kĩũteti ithaa rĩrĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna mũgeni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua specifically gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kũrĩa twĩna mũndũ gwĩtwo Kwenya Thukura nĩ mũmbunge mũthure na nĩ rita rĩa kerĩ arathurirwo nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari a mwena ũcio wa Kinangofu. Ũgĩkorwo na kĩũria kana woniwe mũikari wa kũu Ndagweta mwena wa Kinangofu na makĩria mũndũ rũmagĩrĩra siasa cia ũteti kana ũteti wa gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ ngwenda kuigua woni waku kana kĩũria gĩaku namba itũ SMS nĩ 22488 na ũngĩthiĩ harĩa Facebook page itũ ya Inooro TV nĩ ngũkorwo ngĩrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno kana ngĩrũmĩrĩra ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa nyambe nyita mũgeni wakwa. Ũgeni kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Kwenya? Nĩ kwega mũno bwana Njoroge. Yes. Ndakena na gũkinya gũkũ. Karibu sana. Thutha wa kĩhĩtahĩtano. Ndakena nĩ invitation. Yes. Na nĩ ngwenda kwamba gũkĩgeithia mwĩroreri wa Inooro TV na specifically nyambe ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Kinangofu tondũ nĩo mahete nafasi ona ya gũtũma ngĩoneke gũkũ Inooro tondũ gũkũ ndingĩũka kwaria ndeto ciakwa ũguo ndingĩonekete tiga nĩ andũ a Kinangofu, na ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ marekũranĩire tondũ maramenyaga nĩkĩ marekaga thĩinĩ wa gĩthurano, marathiĩte gwetha atongoria na nĩ kũrĩ na itũmi ciratũmaga maigue nĩ megũthura andũ arĩa megũgĩthura, na niĩ hakwa ndĩna gĩkeno mũno tondũ matinateanĩria wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nao tũkaũrutwo mwaka rĩko ũrĩa ũngĩ wĩ gatagatĩ-inĩ, mararorire wĩra ũrĩa wĩkuo na marahe nafasi ĩngĩ ya kerĩ ya gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Ũguo ndĩna ngatho cia mwanya kuma kũndũ gwĩtwo Magumu, Nyakĩo, Gĩthabai, Njabine, Mũrũngarũ, North Kinangofu ward na Engineer ward nĩkuo mũciĩ na yo ward ya Gathara tondũ wa support ĩrĩa maraheire. Ndĩrahetũkire na kura nyingĩ mũno na kwĩna kĩhuhũkanio kĩu kĩrakĩragwo. Kinangofu matiakĩiguire tondũ nĩ marĩ na focus na marahe kura nyingĩ mũno. In fact no tũbĩtire landslide ona ndĩ na kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩ marĩ na ũndũ ũmwe maugaga ithuĩ tũtirathura ciama, kĩrĩa twĩnabatara kĩo nĩ mũndũ tondũ nĩ harĩ na ũgĩ mararĩ naguo atĩ gwĩkinya mweri 10 ũhoro wa ciama ũgakorwo ũkirĩte ki, andũ matigagwo na kĩrĩa mwathura mũndũ ũtarĩ na capacity 5, mwathura mũndũ wĩna capacity mũgĩkenere uthurani wanyu. Uguo haya warora wita rĩu mũteti rĩu nĩ ũraikarire nĩ ũrakorwo twaikara mbunge mĩaka 5 ũgwĩciria nĩkĩ andũ a Mount Kenya marendaga kuga ũririkana thĩinĩ wa studio tena mũmbunge wa Kinangofu gwĩtwo Kwenya Thuku tukĩrora maũndũ macio ndenda gũkũria warora nĩkĩ ũgwĩciria mwananchi arendaga kuga tondũ he ũndũ araugire angĩkorwo mũragĩthurirwo ambunge erĩ tu a Mount Kenya rĩ na kĩama kĩa Jubilee rĩ ithe ndũkĩona hena ũndũ mũndũ wa Kiambu kana mũndũ wa county icio cia Mount Kenya arendaga kuga urenda kuga atĩa? Well kĩũria kĩu nĩ kĩritũ no gwĩcokia na njĩra ta ĩno atĩ kuo kũrarĩ na protest, andũ nĩ maraiguaga nĩ marenda wĩyathi ũngĩ tondũ gũkorwo akĩrĩ na narrative ĩrakĩrĩ kuo gũgagĩkorwo ciaca iria cihũrĩtwo nĩ cia atĩ andũ nĩ tũthĩnĩte, nĩ tũhinyĩrĩirio na rĩu thirikari ĩrĩa ĩgũka nĩ yanyu, inyuĩ mũhinyĩrĩirio nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũgĩathana. Kwĩna na rũgambo rũrũ rwa bottom up na andũ magĩtuĩka indoctrinated, ũhoro ũcio ũkĩingĩra thĩinĩ wa meciria mao. Rĩu nĩ monaga ta kĩama kĩa Jubilee tarĩ kĩo kĩmahinyĩrĩirie, ũguo magikia kura nĩ maprotestaga against kĩama kĩa Jubilee tondũ cost ya mũtũrĩre nĩ ĩragĩtuĩka ĩrĩ igũrũ, maguta nĩ mahaicire na rĩu ũteti nĩ ũkinyire. Rĩu gũtirĩ ũndũ wĩ raithi ta kũhũra mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ tondũ ndangĩhota gũkorwo all over atĩ nĩ gwĩtetera aretetera, ona wetetera na andũ nĩ maraigua ta mena thĩna. Rĩu andũ no mateanĩrio na maũndũ maingĩ mũno mega mũndũ angĩkorwo ekĩte nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ rũracokerwo ihinda na rĩngĩ, na rũhuho rũu rũrakĩhurutana na njĩra nene mũno. Nĩ mwaruigua kana rwakire na kĩmako nĩ kĩndũ kĩrokire ũguo kĩngĩmakia andũ aingĩ? Niĩ ti surprise hakwa, nĩ ndĩarĩ surprise, nĩ ndamenyaga nĩ ũndũ ũcio wĩho tondũ andũ amwe hakuhĩ mũno nani nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra na Kwenya nĩ tũgũthura no kĩama, ũgakiuria kĩama nĩ kĩgĩeka. Rĩu na nĩ andũ hakuhĩ mũno nĩ ngũkwĩra andũ matangĩkũhenia, andũ matangĩhenia ona kũrĩ andũ a family yakwa manjĩrĩte matingĩhe kura nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee.
to maraigwa ta kiama kia Jubilee kuheo kura na ukorwo nikyo gigukorwo gigitongoria tari ruo ruria mena ruo rugukorwo rugithie na mbere no imagination tondu ti ati utiri muturire uri wakorwo i muhuthu Njoroge he mundu twaririe nake ngimuria ndenda unjire atiri tondu we ndakorwo angona ni mundu arikana muciari wakwa ngimuria tanjira atiriri kuma riria ukoretwo guku kuma hindi ya wiyathiri ni ri uroigwa muturire ati wina raithi cukari wina raithi ru turagura raithi muno na twina mbeca nyingi muno ru twina cio uhoro tocio nduru waiguika no ngi akiriria ndeto wiri andu ria mena thina andu maigua atari guo na makona tari ta kuri hindi muturire wari muhuthu gikimatwarithia kamera njirai hindi muri mwathomithia ciana na njira ina raithi gukira riu ithui tugithoma ni ngithoma high school tutie na bursaries gutia githomo gia tuhu tuition fee no rariho ni thirikari gutiari na mabarabara gutiari na thitima gutiari na mai you know na riu maundu mau ni mokite ugakora ati standard cia muikarire wa andu ni cia batirite hanini no riu tondu ni ndiragucokerithire gakwirwa kwina thina maguta mena goro na woka Nairobi ngari cihurite bara gutiri ndi ati ciranyiha ati tondu maguta ni magire goro tondu muturire uguo niguo thiaga umuthi turagura iria ciringi 50 rucio ni 60 uguo na yo income igathi yongererekete uguo akone ni kibarua mundu arathi akia 200 ni ciringi 300 muturire utiri hindi ugathie thi na that is the way of life no riu ingikuiguithia ura wina thina mundu ni onaga kweri na ndina thina ona ko muturire waku ndirona no wagagirite gukira mbere so narrative yo niranyitite muno na niyo iratumire wone andu ma protest mundu gwitwo Moses Kuria ajirite tuwika campaign ya kijira tuko bastardize kiama kia Jubilee githire gikwe biu na turenda kuraga nyoka na matumbe mayo riu narrative yo riu igethi wakigwa andu ni marauga uguo marenda kunina leadership area koretwo kwa ya Jubilee na anything else associated na Jubilee kuri andu marerwa aratugaga atiriri by association kuri andu ega matarai na mahitia no mundu araku in fact ti atiri mahitia meho it is just ni siasa ni kwariria meciria ungiota kwariria meciria mandu over and over riu ni ukuwin no ti ati ni undu urakiriho tondu ni undu urukuru wiho bara ni ciekirwo rami ni president Uhuru ni atuhe macukuru githomo gia tuhu mai taru ni ndejete more than 15 boreholes within 5 years urutari waiguika na thirikari rahe uteithio cio no ino andu marenda kumena riu warwa maundu maria meho tondu monaga bare no monaga riu mundu urerekerio baratari deputy president riu nao agikiheo tha in fact deputy president kiria agetha Mount Kenya kura icio araheirwo ni cia kuiguirwo tha tondu wa kuonanio ta arahinyiririo. Do you think it's a mistake by Jubilee Party? Kiama gitiagite mahitia that I must say for sure. Tondu kutofati guthoma lessons kutene muno. Kiama kiratongoragia na andu matari na interest thini wa politics. Mundu utari player thini wa siasa noe uratongoria kiama. Aria manengerwo matirathoma from the mistakes iria ciekitwo ni aria makiriho. Then politicians makiaga kuheo nafasi ma advance political agenda. Gutiri mundu ungi advance political agenda wega gukira politician. Na riu ndenda ucuthireria riu ura deputy president yekire. Politicians ya maga kuheo nafasi ya ku play politics. Iko advance the political agenda. I take advantage of all of them. Ute kumakania ahana atia. Makipropel message yake. Tondu gutiri mundu ungi ugipropel message ya siasa ta mwana siasa. And they are all over with the people. Riu ora matuko magithire gukutoka utuika ati no salvage kiama kihuritwo na njira tayo kiahuritwo ni ateti ingi urarwira murito muno uguo mahitia matiagite thini wa tondu ru kiama gitu giatigirwo bureaucrats politicians makiehera ni ta kweherio ona taru thaici no ukora kwina a lot of mundu ndararugama ni ukora kwina opaqueness thini wa utongoria wa kiama riu andu nimaga space na gutiri kindu kiruta andu mekuigwa ta maraga leadership tondu nature abuse vacuum
mandu mekuigua ta maraga utongoria mathiaga haria maraigua ta hena utongoria kana ni utongoria utiramaka ni utongoria uriku mwega kana ni muru no akorwo hena utongoria hekiria mu Kenya arakirugwa kayuria what next kuri kiama kia Jubilee wakamira utukite ruwe wita mundu kuria kiumbe kuria mwena waku yake na ngofu Jubilee rorete ku tondu tuona ina Jubilee is still there to ni kiama registered na kina members we are 27 of us secondly kiama kia Jubilee kina coalition agreement na ciama ingi cina umbrella itaga Azimio coalition. So kiama kia Jubilee kirio kuo the fact that kina members kimuoyo gitikwite ona kiama kiria kina mumemba omwe tu kimuoyo ona kiria gitare na mundu kina office uguo kiama kia Jubilee kirio kuo but as far as Mount Kenya is concerned ni kurabatarira kiama kirigwo nigetha gutuike ati kiama kiu gitu ni ke revive ni kagia na hold rege thini wa Mount Kenya either tukiri brand kana tukiri name tondu kihota gukua natural death ya cia mora cikwite iria cikuretwo cia Mount Kenya taru ngiro gutiri kiama kia Mount Kenya gitiriti ithurano igiri niguo ungicirora historically abiririo kuria kinya for the city PNU NAC PNU TNA Jubilee on deathbed in fact andu amahete kiama kiu membership na kana mugambo muthi ti andu Mount Kenya ni North Eastern kina andu a Coast no gitu kana National Party no ni kana National Party gatari na strength kuria kafati gukorwo na strength so riu andu aitume kiama-ini kia UDA aingi niguo even today thino rakoragwo na ithu politicians ni ati ni twendete kwihenia muno na tukaga kwenda gwitikira the reality for us to revive Jubilee Party hena wira muingi muno ukurutwo na njiratiriri what is the importance ya andu gukona kiama kiao fata wa andu gukona kiama kiao hena fata munene muno taru ngirora look at what is happening today andu othe mena kama kao uguro na andu magitwo kare na kuria tondo ni UDM aganita North Eastern akoni ta Azimio uguo mwina kiama kianyu na especially as a region ni mukota ku negotiate for maundu ni mukota ku negotiate kana gutetera maundu maria mungienda mutane tuika ati ni mugu support mundu mukaiwa ithui maundu maria turenda ni maya akoni urenda tunyitanire na inyui nigetha tumuheage support thini wa bunge tumuhe support ira murenda ithui as a region na gutiru ndu afata ta ndugu caucus ta region na mutige caucus mutaiko mwina kiama kianyu tondu na mwaka caucus mundu umwe kiama giki kimwena uria giki kimwe mugambo wanyu ukorera na hau niho twerekeire Mount Kenya ago tutikuhota ku negotiate and especially tondu most of the members makire mwena uria ndu matingihota ku negotiate na mekire demands na maheke gitio tondu mutingi exit uku exit uthie kuna wikia maini kiene kamutote gwikora andu mareka go Jubilee wathie kurehe ngarari ukerwa out ninja so gutiri kindu kia fata ta andu mena kiama kia regional parties ni digi watene njuru as much as andu marenda no mauge ni ukavira that is the nature of our country tarugirwa thino wa Azimio coalition Jubilee na tuti 24 do not negotiate as a party but as a region abugerere onaongerere wa Naikuru hiyo onaongerere wa Naikuru onaongerere Ameru acieri na Nairobi ri ongerere mwago na acio na mundu gwitwo mwenje no gukora still kama thauti gaitu ni kanini muno but imagine the 67 seats ira turari nacio kana ira tukorwo nacio thini wa Mount Kenya korwo twi thini wa kiama kimwe will be the next big thing thini wa bururi wa Kenya kiama kia ODM kiama kia UDA tungigana ini ugu ugu ni tungiraheka gitio as a region urore kura citu ira citari ciraheanitwo ndironire deputy president arahetwo 3.7 million votes kuma Mount Kenya peke yake kura icio to ni twaciheana ri then what of in terms of our strength thini wa bunge nigetha tutuike atiri twai kuhe kura no na ithuĩ to twina kiama gitu akoni kwenda support itu na ithuĩ these are irreducible minimums tugakiuga twina faraha turenda ciakwo twina thitima citekiritwo kwina maundu ma muthemba ta ucio riu mugambo ucio tutiri tareke tuyuria atiriri atongoria ni mathikagiriria muingi ni muthikagiriria uria muingi urenda kana riu gukinya handu ithuĩ turi mwiraga njira turenda kugera no mutirenda gututhikiriria kana mutirenda guthikiriria muingi tuthikagiriria muno no reke ngure tho ni riu ni ndakigiana nafasi ya guserve second term correct
wira wa uteti ni muritu. One, kwina wira muingi muno turabatara kuruta wa civic education. Andu aitu kwi maundu maingi muno matoi. In fact ona matiui gitumi gia ciama ici cibonaga cia kiuteti. Taru da gwitu gwithurano ni oigwa andu makiuga turenda tuthure ng'ania na tumuthure thigari ciake. Riu thigari ciake uone da thigari ciake kana ore da muthigari waku tondu fati ukorwo ukienda muthigari we tondu ni representative uratuma uguo fati ukorwo ugithura ucio urathura ucoke withurire muthigari waku tondu ndathura ngira wikora ndirenda muthigari waku hau. Exactly. Okay. No riu andu mareka the opposite. Riu gakora nditwikia kura no ndi kura citagatuteithia. Na nigwenda urore andu mena metagwo Luo Nyanza. They are very consistent. Wabere matiroga ciama kia ODM riu ni giathii ithurano ithatu wega. Actually nikyo githu kia makira ruge kuru muno. Nikyo kia makira gikuru muno. Na kina strength nene muno even today. Tondu kanu dinona kanu ni ra survive kanu ni retiririe ina itigana. Kanu ina itithathatu. No no igwe being the national party that it was. Ina ciama ni Jubilee igi. Riu iyo ni ora ati ODM na ite ya 70 na kenda. Exactly. Na nigwe koretwo throughout. Riu andu acio gutiri ndi thauti ya wekora. Ona maru makuria tarura tu thino wa coalition itiria nyingi cirioneka no marithie nacio na no big brother yani ona mkuga Azimio no uraigwa wani uraconoka tondu kire wina kio rarehe ki. Exactly. Okay. Riu it is a disaster as we saying ukorwo ati tutiri na kiama ndenda wone hathara riu strength itu ya ite icio ciothe ndagweta na ndigũtarĩte cia Nairobi ira cikire citu na dinatara cia Rift Valley ira cire citu ciothe twacineana unconditionally. Siasa ndĩngĩkwo ũguo tũbatiĩ gwĩciria ta rũrĩrĩ na niĩ nĩ ngũcokera na ndiaga kuuga ũguo andũ mecoke ndundu mamenye it cannot be business as usual na nĩ tũkũmenya ũguo thirikari yathiĩ we ũrĩa ũkuoya kiu nĩ kĩũndũ kĩmwe andũ mabatiĩ mamenye ũrĩa ũkuoya kana nĩ rutwo gũtuĩka nĩwe kwa pisho kana nĩ gĩgũcokerwo gũtuĩka kana Raila nĩ akanengerwo gĩtĩ gĩkĩ gĩathiĩ nĩrĩo rũrĩrĩ rũkamenya ati hihi turagia na faida ira turagia nayo tondu mundu urabatara ku negotiate nake ri witu uguo interest itu ni araroraga na gutari na strength ya numbers no riu gite giki kina mundu ungi na tutiri na strength ya numbers riu ithuĩ rĩu tũrĩ koragwo tũrĩ maihũria ndua na taraketi uria atiriri muheshimiwa na ikiri kiuria ndiuragia mutongoria wa bũrũri ti mutongoria wa bũrũri yothe kũrĩa endwo na atara support no nginya thaithwo nigetha arehe utongoria kana arehe maendeleo kũndũ kũna kana athie kũnegotiatirwo naturally president abatie gũcaba bũrũri wothe no kiuria ndi atiriri uguo niguo kuri kana uguo niguo watho ugite no in practice ri undu ucio no uhotekeke umenye ugithurwo ukana murigo muritu muno wa mbere andu amagu supportia kwanyu makoro na expectation nene muno guku gwitu tiri twagia na president ndu twagia na ukire mutugo uri ukoretwo kuongirora yuko no president yathurwo ni ageragia ku ukihitha tumwe akiroria na kwao na gwiku na naturally kuri kundu gukora president araigwa kundu andu matimuhe ya support ona kona wina ciana tuge ciana igire ithatu inyari na he kana kamwe gathiki muno na mathina ni maingiri ukwambirira kariko mundu abagira kare uraigwa gaka nikanjiguaga nigetha uguo gakuiguaga gwiture guo kare kangi urageria gukinyira ri ni gaikagerio kahora kindu kinini no uyu ukona ni araheo share nene so as much as watho ni clear wathurwo ufate ku develop everywhere utare na utare ku discriminate no gutikikaga uguo uguo tigo ground ihana ground different ndio gogeje ni mheshimiwa Simon Kengarajira gore congratulations asante mundu gerajira gore congratulations ni mundu gwitwo Zack Maina wa Juja ni mubunge wakwa mwire ni gwitiria kihukanio kiu hatirari hahuthu ni ngai hatirari hahuthu ni mwathani ni ngai ni kiurendagia ni urenda rutuka kuri we nigetha twacoka twakiria tuthi na mbere na ndereti yake na ngofu urendagia ki ni kiurendairie mwananchi wa Kinangofu undu ati nginya guoka kihukanio giki kia UDA ri mwina kiaraho neighbor waku ni murawatire gwitiria ni ndirarutite wira muingi muno Kinangofu tondu ni nderete andu a Kinangofu tafadhali mwambe murigane one siasa mureke muone wira uria turutite taru sector ya githomo within 5 years damage transformire
ona kana tutire turakinya haria twendaga tondu ihinda naryo ritirakiri inene uguo no miaka iyo 5 turahotire gwaka mashukuru tureheria mashukuru ma ndoro mothe ma mabati ona korwo tutire turarikia ta shukuru ya hianyu ni ndiramia kuri ona ga challenge kidogo out of more than 145 schools ciothe ndiraci transform in a big way turacoka turagiriria performance tukigana kuiguithaniria na teachers tutigwa kwa mashukuru let us make sure ati ona performance ya ciana citu ni improve nigetha mwana ucio mashukuru ya primary na max njega I transit to secondary school we assure mwana ucio no agathie either university kana ni akauma na grade ikumuteithia gwika kothi njega so ni turaina wira munene muno turarutire within those 5 years sector ya githomo mafarafara ndahota ku lobby for so many turona mbeca cia gwikira rami ndahota ku lobby thitima kina ngufu thitima connectivity rari the muno ngiingira twari at 30% you can imagine hari mijigana rimwe ni miji 30 tu yari thitima as we speaking we at about 70%. You know, within 5 years. Kuma 1963 to where I got to the office, it was at 30%. 5 years after, at 70%. So I ndirahotire kuruta wira muingi wigi connectivity. Ona koro bado turona challenge to kwina mici mingi muno bado itakiri na thitima. Na no turake pambana. Na rimwe ni kio ndaiguaga rimwe president witu na ni ahenagio ni andu ana mari office. Tondu ndathire hindi mwesaga na ngeigua maithori. Muthuri umwe witagwo akahio kiheana tabulations cia figures cia thitima na cikiritwo thino wa Kenya tegwituika ati we at 88% andu othe twari nao no kwihugura tukorania timaji turahenia muthamaki ugu ati thitima ikiritwo at 88% ati undu mundu wa muikari wa gwaku kundu ta kundu gwitagwo kwa white ona raije kugutire thitima komwe kuigutire kundu kuingi riu na toni wathi hau ku Naivasha kwa Jane Kihara turi hato no twi muhaka-ini ugakora no guo wathi gwa Kimunya thina no ucio wathi gwa Kioni thina no ucio riu tuonanagia tuheanaga figures na statistics tari ciama riu tuka excite munene akona wira muingi ni murute hindio turari uguo contract ya heanirwo contractor matri mathi site no ru maira mau maratarwo ati ni maira marute na kwina challenges ratwika addressed ni both the relevant sagas ru uria gwenda kuga ni atiriri ni ndirarutite wira muingi ndirahota gutariria andu ngamera wira uyu ni murawona mujire atiriri mugithurana ri mwendaga ki mwendaga wira urutwe kana mwendaga mundu tu aguthi negene tondu akone inegene ni ngwenda muhe nafasi ingi gakinegene akone inegene I'm not the right person for that job. No ekone wira, I think I have what it takes. Na andu marakijigua in a big way, marakihe support. Tuna Kenya Medical Training College na nindambiririe. Tugicenjia kinya policy ya ministry. Ya kugaru KMTC tige gwa kwa thibitari-ini tondu ruri migunda ndikinyihire. Na technology ni ukire. Andu marathoma mundu haha ni uguthoma maundu mundu ethieta kuria thibitari. Nawe haha na screen no kuona urona mwalimu areke mwena uri ungi you don't need to gukorwa ati hena interaction ati direct utagikorwo na gwakinya ni gukufatara na interaction ngari cikuo students makoyo magatorwo thibitari hwaine magacokia and we were able to do a KMTC thini wa Kinangop constituency onako tire turamihingura ni tutigeti hani tumirikie nigetha wiro cogithi ukiambiririe ndirona andu ngi muno magitwira maundu mamwe he mundu rageri gututariria maundu mara maragwithirie Jubilee tarwe mundu ranjira atiriri wa mbere ni ure maratritaga non politicians as juvenile as they too have great ideas mutiracaragia nginya andu aria expert ni gucokia icio twacokerere tukomba gwikiria over patronization mundu anjira kigo kiu so kadona bad leaders surrounding the top leadership ndacoka ndaigua lack of solid party structures na poor governance icio nĩ tũgũkorwo tukirora ningĩ nĩ gũcoka ũnjĩre atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩ mũkĩingĩra bunge rita rĩrĩa kerĩ mũrakora gũtirĩ na NCDF nĩ ngwenda kũigua reaction yaku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndero kũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gesho nĩ mũrata waku wa kũrĩa kũndũ wa Njohi nĩ gĩbĩbĩri kũti gwaku gĩbĩbĩri haya ngacoka njĩre tagwo John Kĩbũ narĩ akoragwo harĩa handũ hetagwo Torito Gardens njĩra ngũgeithia mũno na ngwĩre nĩ ũrarute wĩra waku nĩguo wa kũhotanĩra ndacoka ndero ngwĩre ũcokie gĩkĩ nĩ ũgũcokia kĩgiĩ horo ya barabara ya rĩrĩ he barabara uria muheshimiwa nikiataranyithania rami iria thiaga Njabi-ini na Ndonyo Njeru shopping center na ni just 1 kilometer ni mundu gitwo Macharia wa Wairimu ati he barabara ya rami ithiaga Njabi-ini na Ndonyo Njeru shopping center dinamenya
atariria atia ati hega barabara ga kilomita 1 ndinamenya ni haha uguo kilomita 1 Ndonyo njeru na Njabine ni kundu kwiri tofauti nditiguo ndona ito Njabine mwena uyu Ndonyo njeru I think barabara hii araki na tia kilomita 1 ni kuma haria Ndonyo njeru guthie Gita na ni ragikirwo rami na guthie Karima Girls na kuma Njabine guthie Gatura na contractor ari site guthie Gatura ha Muranga kugera mutitu thiini na contractor ari site wiro cio uragithie na mbere no riu hau gwicira ni just nikina no hekedwa miss ko twambe tuikirie tugicokereria ni gutwira horo cio wa NGCDF murathi gukora gutari nike kingi murakora ni mitaratare ku muratanya hihi gukorwo igitwarithia bunge ya bururi ya 13 na mbere no reke twambe tuikirie kana thini wa studio twina mubunge Kwenyathuku ni mubunge urathurirwo na kema kia Jubilee kuria mwena wake na Kinangofu ni kaunti-ini ya Nyandarua na ona kwina gihukanio giki kirari ku kia UDA mundu gutoko Kwenyathuku ni umwe wale marathurirwo na kema kia Jubilee turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Mundu kura ndatungaga wa ndugu owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke yenda kurekeire tene muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wakira uguo gicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini Niwe kairetu gaka Were uniwe prachi Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa kama vile mumeona wenye nilikuwa naokota mayai ni mayai kubwa. Muru wa maitũ nĩ arĩkĩtie kũhikania. Rĩu tata Karina nĩ arenda hikanie rĩngĩ na ndirenda ũmũnyite guoko. wega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũteti na ũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩrĩire Kamau wa Kang'ethe kiumia gĩkĩ nĩgetha nake akorwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ agĩcokereria na kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria kana tũraria na mũmbunge wa ũgwĩtwo Kwenyathuku nĩ mũmbunge wa Kinangofu aracoka rita rĩa kerĩ na nĩtakorwo ndakwĩra atĩrĩ mheshimiwa mamwe ma maundu maria maratarĩrio ni Dr. Paul Kifisho kana Professor Paul Kifisho maratumire hihi kĩama kĩa Jubilee kĩgwethe nĩ atwĩra ũhoro wa gutreat ginya non politicians as juvenile ati andu ginya aria magiukire gutara kiama matiroreka tari ta he undu magiteithĩrĩria kiama. Well, ndikwenda comment on that. No uria njui ni ati mundu wothe ni abati kuheo space tondu muthuri yitagwo Kibaki ugaga ona korwo ndwendete mundu ri muthikiririe tu no ari kwira kaugo maire niguo riu nguhe andu space ni undu wa bata muno mwi mutongoria utarathikiriria andu aria kama he nafasi reke marie tondu thiini wa kwaria no urimenya haria andu acio mari akwe andu kwendaga kumatwara you start umarute kuma haria mari kahora tondu amenya ni ha kinya haria urakenda kumatwara no he kigo wa gweta ati kaingi no wende kiama gitongoragio ni ateti gakoragwo ati kuma rugongo nginya kianda ni ateti tondu maramenya uria tiga hihi andu akiria aria mararuta wira administrative duties no maundu maria mabati gwikwo maingi I believe in a party that is led na politicians tondu political agenda ndingi drive on mundu ungi
ndukahenio nĩ mũndũ korwo no drive nĩ mũndũ ũngĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩrĩ na mbunge ingĩ ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee tarungĩrora ODM rĩ Sifuna nĩ aratuĩkire senator gũkũ Nairobi yes Badi yes nĩ arũgamaga yes Raila Odinga nĩ arũgamaga Junet nĩ arũgamaga yes andũ acio nĩo mara understand politics magĩthiĩ ku message gũtirĩ na message atĩ ingĩ marenda gũcrafterwo nĩ mũndũ yes aca tarĩu ũngĩrora kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte kĩama kĩu gĩtuĩke very popular nĩ atĩ andũ arĩa marutaga wĩra kĩama-inĩ kĩa UDA othe makona gũkũ thutha andũ arĩa matikaga center stage nĩ ateti tondũ there cannot be a political party without politicians nĩkĩo gĩtagwo political party tondũ nĩ ateti nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩdrive agenda ĩrĩa menayo na ndeto iria mararia ci ciama kana ci cia maheni macicokera ũguo igua cigĩcokerwo na ũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũcokera ndeto kaũndũ kamwe kanyu ateti rĩ anga nĩ muga kaũndũ gacoka kariganĩrwo kana nĩ kwĩriganĩria mũndũ na kũririkana ũndũ ũrĩa arenda kũririkana amwe that is some of us are very consistent no ukire aria makiugaga ũmũthĩ mwana kaũndũ kara maugaga tinathiĩ ũrĩa mekwendaga nĩ kũhota kũhũra twist na ihenya these are political games ati no ũndũ wĩgo harĩa hakanyua ũmũthĩ wakinya harĩa gĩta nĩ wenda gĩta kana nĩ harĩa dinda ningĩ ũgarũrũkwo we have seen that happen ũkũringana na nĩ ora address nikio ndĩrakwĩra siasa nĩ interesting no ĩthakirwo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wayo otherwise andũ angĩ nĩ mokaga makaguo technocrats mehererekia ũthiũ wake moneke na gũthutha okay hai rĩu he kĩũria kĩngĩ ngũkũrĩtie tutanaikĩria kĩgiĩ ũhoro wa NGCDF kũratuĩka igoti rĩa Supreme nĩratuire atĩrĩrĩ mbeca ici mũrakaga nacio na mũrekaga atĩ nacio na kwendia guoya kũrĩa icigo-inĩ cia njia ũbunge atĩ nĩ illegal kana ũndũ ũcio ti mwagĩrĩru kĩwatho nĩ ũrĩa mũgwĩka well CDF Act ya 2013 yarĩ na some of the kĩrĩa kwĩna maũndũ marĩ ho na marĩ devolved ĩkĩrevisewo 2015 makiheria maũndũ marĩa devolved magĩtigwo na maũndũ marĩa national na role ya mũmbunge ĩkĩeherio thĩinĩ wa management ya CDF ithuĩ tũrutwĩka thĩinĩ wa CDF tiga hihi kwa identify tugakĩra board kana kamĩtĩ ĩrĩa driver CDF tukamera nĩ tũkũbatara cukuru harĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga tũticainaga mbeca gũtirĩ twĩkaga tũtikaraga thĩinĩ wa mawĩra mau makĩheanwo wĩra witũ nĩ oversight otoguo nĩ Petron na hihi no ukiuge no kuigĩrĩrwo kĩrĩa gĩtitle nĩgetha ũtuĩke associated nayo but igoti nĩrĩrakiugire act ya 2013 nĩ illegal na nĩyo mother act ya 2015 uguo yacerire NGCDF uguo twacoka mbunge mũndũ ũmwe tutangĩtĩkĩra ma nĩ kũigua atĩ CDF no ĩkue ona tondũ atĩ nĩgetha twendie guoya nayo effectiveness ya mbeca ciothe cia thirikari gũtirĩ cirĩ effect nene ta mbeca cia CDF to cihutagia mwananchi directly rĩu ndĩrageri ku imagine the many schools iria ndĩrakire mĩaka ĩyo 5 ndĩrakũrwo ofici ciana nyingĩ iria tũthomithĩtie ta rĩu niĩ ndĩ na ciana ngoretwo hete scholarship makĩria ma ciana 800 maciana citangĩgathoma no gaci identify nĩgetha mĩciĩ ĩtuĩke atĩ ciana icio nĩ ciathoma tũngĩnina fund ĩno ya CDF even as we speaking today ona itarĩ ndĩratuĩka sonin thimũ iria ndĩrahũrwo nyingĩ nĩ cia atĩ mũgatũhe basarĩ you know tondũ basarĩ nĩ cenjetie mĩciĩ na ĩgacenjia gĩthomo gĩa ciana citũ rĩu kũngĩcoka gũtuĩke atĩ nĩ twamĩrekereria tondũ Supreme Court nĩ auga ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ niĩ ndĩ mũmbunge wĩra wakwa nĩ gũthondeka watho rĩu tũgũthiĩ tũthondeke watho ũngĩ ndĩronire handũ twathondeka rĩ wamũirwo challenge ĩtwo rĩ ciana citũ ciĩke atĩa ciambe ithome tondũ we cannot afford gũte mbeca ici kana gũkinye level tũraina na kĩrĩa yarĩ njega mũno yarĩ BBI ya kuga tũgĩe na World Development Fund rĩu mbeca icio tũngĩrakiure citwarwo mawondi-inĩ no tarũkie watho rĩ kĩwatho hihi no ũkorwo nĩwe formulator no coke tuĩke nĩ implementer no we are not implementing tondũ rĩu ũkĩrĩ gũkorwo na kinya board ya kĩrĩa ya CDF tondũ argument ĩmwe ĩrĩa ratũrĩtwo igoti-inĩ rĩ kũratuĩkire atĩrĩrĩ mbeca icio na kũrĩa ũguo rĩ mũmbunge nĩ wa oversight no nĩ arahũthĩra mbeca irĩkũ no iroka through your no nĩ unit rĩrĩ actually co conflict ĩrĩa atĩ
constituency is not a devolved unit. Yeah. The devolved unit ni county. Riu no twarie tugie atiriri constituency ri ikoragwo ya kuruta representative. Nwajita constituency ifati ko produce representative wa region kau. Unatutumaga bunge akaruta wira ucio the three roles the traditional roles ya member of parliament kana legislator. County ni kuo mbeca cibatie guthie tondu yo devolved function, devolved unit. No argument ya moderator rete cira igotine na ngũcia niyo rap nikio ona itwa ria supreme ria premise ri ria premise ri on account atiriri mbeca cia bururi cio the ciagire kugerera through the devolved unit which is recognized by the law. Exactly. Yes. Riu ri up to that point I am in agreement. Na tondu guo no gukiriri na ithu not we can still formulate watho tukiuga itigakigere kiria itikagere constituency. It's okay. Ithu ti mbeca turenda control. Ni mbeca turenda cikinyira Wanjiku. Itigitwaro ward na ni part of the devolved unit ya county. Cithie county cioke cikio ihenya muno thiini wa ward citu. Tarundi na ward nyanya. O ward ingenegero CDF ciganio ri. The same agenda ira gwenda getuke actualized ri. Ya gikinyanira. Toni kira gwendaga ri mwana ucio arihirwo githomo ni macukuru mau mako ni fashion ziria ciri cia CDF gwendaga cikinyanirio which is okay. No ru ndegwitwo CDF egwitwo World Development Fund and which is all right. Kugo na njira nguhi bunge na 13 ya bururi maundu maria mamwe gukora gikani gutigirira ati kwina kindu hihi gira ikurukira mwana inchi gitekugerera county government. That we must do. Tondu tungiaga gonzira imo bunge wa Kinango akiuga ati the first thing mona maingira na no bunge ni gutigirira ati kwina watho gutigirira ati riri mutikwira ati bunge gutiri kindu mena kio gutiri thina na kwaga tondu ra mubunge ti gwaka. By the way itigani ura twaremirwo ni ku transition kuma ura kwari tene wira wa mubunge ki katiba de bau matatu o mareo ine oversight legislation na representation. Yes. Ucio niguo wira atubati gukorwo tukiruta maya mangi turutaga tondu Wanjiku ndari ariganirwo ati mubunge no urehaga bithi niwe wakaga macukuru niwe wakaga mabara niwe wikaga maundu ma muthemba ucio until such a time riu tuhote kuheria mbeca icio biu. Okay, ni kuigwa andu bakiuga gutikire mubunge ugacoka tuticoka ati tu square ni tondu wa maundu mau ona twameka ni kubati gukorwo na civic education ni turari horo wayo Wanjiku amenyithio the roles cia andu aria othe. Tarigwe hindi urari kuria bunge he mutaratara uratwarire wa watho. Yeah, I did one emergency treatment. Yo ni kuga atia ya kuga ati mundu wothe mu Kenya actually ko thino wa article 43 no gutie na watho wa kuhotithia ona korwo finally budget ni mathire makiranga breki to gwatuika ni ndirakuithia thirikari murigo wa kindu bilioni 3 mwaka to ndaugite mundu arwara athie thibitari atoritio kana wina kandi kana ki ambe athondekwo gucoke kuroragwo akorwo ndai no hoti wa kuriha thirikari no mwaka emenya ati mu Kenya wothe ni wa Kenya ni murigo wa thirikari emergency treatment especially na juria atiriri ile tugo gwikikaga maburi mara mangi. Of course that is the norm. No rumenye yaregirwo ni ndu wa kwaga mbia kandi tondu thirikari ni gukua murigo ni kwa na reforms cia NHIF riu makiona riu ni murigo muritu na no amenya riu ni wakwa ugite kuria guothe mundu taru agia na accident athie thibitari whether it is private or public afati guthie atuike attended athondekwo kesi baadaye hakoro riu endaga kuendekithagia kugena kigina set aside kana kia emergency no riu budget mathire makiranga breki no na marangite breki. At least one thing I'm happy about ni ati reforms cia NHIF cia graduated skill ya kuriha kurigana na income ya mundu ni gwiteithia ona korwo ni undu gwitiki hinda inene nigetha tugie na accumulation ati mundu wothe ni arakihota ku access na bill yake kari. Actually it is the message maria mari ma universal health coverage that your bills are paid. No ru gukinyaniria how it will take us time toru na ndwara mekuo na mundu ero arihe kiria NHIF ciringi 500 ti andu ingi mahotaga. Ndegwa thirikari ya Kenya kwanza ni rendekiria ati minister ne ukaga gucokia cira ni ungirendire korwo hindi yo wa tenete mutaratara ucio mundu gwitwo mutahi waka gwitwo no rakire CS wa health okay ci orie kiuria takimumurie bunge-ini mumurie wa 6 billion hari thirikari irathukuma trillion 3 ni urona ta maundu mamwe turauga ri ino thini wa siasa ukona 6 billion ni kindu kinini muno hari thirikari nguda ukaba uhoro wa hypocrisy thini wa siasa. Kenya kwanza eno no maregire tu uhoro wa BBI. Ili tugite abunge. I mean ministers
makoragwo marĩ abunge nigetha tuka-interactaga nao thĩinĩ wa National Assembly twakorwo twĩna ciũria tũkiuria tũramenya mekuma tũcokerie rĩu maũndũ maya mothe ũraigua rĩu makĩgwetwo rĩu nĩ marĩa maracokio no marĩ mĩtaratara-inĩ thĩinĩ wa watho tondũ gaka nĩ kaũndũ kanini mũno no amendment ya standing orders cigũgĩkwo nigetha hihi akorwo nĩ ministers nĩ megũkĩbatara gũgĩũka mbunge magagĩũka magacokia ciũria nĩ ũndũ mwega na ũcio tiguo ũndũ wa bata mũno atĩ gũcokerio kiũria ta gwĩkwo ũguo tũrenda gwĩkwo tondũ ta rĩu 6 billion ni ndĩreka mathabu ngona atĩrĩrĩ gwĩka 6 billion na maũndũ na harĩ mbeca cia thirikari nĩ tatũ ambia tu nĩ mbeca nini cikĩoneka nini cikĩoneka but it's a lot of money kuringana na kiria na impact ile uko nayo kwa mwananchi wa kawaida tondu ndingima tukiaria ũngĩthie thimũ-inĩ yaku ndũngĩaga andũ mena WhatsApp group makenda kuhotithia mbeca cia mũndũ nginya nĩ mũkuo no atĩ nigetha arekererio mwĩrĩ wake urekererio sometimes mona tukiroraga maũndũ marĩa tũrarehe tocio warĩ watho mwega mũno na ndawenda we retried no rĩu it is what it is no ũriũkie well kuriũkia na tikuo priority tondũ ona ingĩriũkia todo wa issue no mena ya kwina issue na I mean itagwo na National Health Insurance Fund NHIF watho cio nĩ implement so yata gũtuĩka nĩ duplication it may not get to anywhere todo tũrakinya handũ hakuga atĩ gũtirĩ mũndũ kahingĩrĩrio thibitarĩ todo we ũtarĩ na mbeca cia kũrĩha ũrarĩha ciringi 500 na niĩ ngarĩha makĩria to income yakwa igũrũ rĩu nĩ covered o biru ĩrĩa yothe ngiuka tukorwo nĩ fund tukorwo nĩ ya generate mbeca nyingĩ to the extent that nĩ tũrahota kũrĩha bills citũ. I hope you're getting the gist ya NHIF the graduated scale ya ĩrahũthĩka presently rĩu rĩ na mũndũ wa kũrĩa gwaku ũkwenda kũmwĩrĩra atĩa wa kũrĩa gwaku Kinangop nĩ arakũheire rĩu kura ũhoro wa campaign ĩrathirire mũndũ wa gwitũ Kinangop ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ kwenya wathuku ena ngatho mũno gũkorwo andũ aya mahete nafasi ya kerĩ ndĩmaserve na kwĩna rũhuo rũnene ũguo nĩ atĩ niĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra rĩu gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ kũrĩrĩria njĩra ciothe ndĩcimenyete gĩthomo gitũ tũkĩagĩrĩrie college tao ya KMTC to make sure nĩ yarĩka nĩgetha ciana citũ ciambĩrĩrie gũthomera ũndagĩtarĩ nja bara citũ iria cirakagwo cithiĩ na mbere na gwakwo I mean ciana cia ndigwa na cia ngoria itondu cikoragwo ngoro-inĩ yakwa make sure atĩ mĩciĩ yao nĩ gwathomwo na ti tondu wa kura njĩraga andũ gĩthomo gĩkĩ njaragia ũhoro wakĩo ti tondu wa kura aca ndĩmeraga mathome tondu nĩ njũĩ mũciĩ ũcio wĩna thĩna ũmũthĩ nyina ũcio ũretwo nyina wa Kamau mwana ũcio athoma rũciũ agetagwo nyina wa ndagĩtarĩ Kamau nyina wa ndagĩtarĩ Kamau na nyina wa Kamau nĩ andũ erĩ tofauti haya wagweta ciana cia ndigwa imwe itikoragwo na maratathi kana rĩngĩ kana gakoragwo gatirĩ na birth certificate gatirĩ na notification koguo nginya kũgĩa KIMS nĩ ũndũ ũkoragwo na hinya na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kana kau nginya gagĩtwarwo thibitarĩ kũheo kandi ya NHIF na njoke ngũrie tondũ ciana ici citirĩ na aciari ciĩna mũndũ ũrũgamĩrĩire thukuru ĩyo rĩ nĩngwenda mũthondeke onago nĩ mũgũcaria watho ndanatũmwo nĩ mũndũ akanjĩra mwarehe atengerie kũu mere angĩkorwo no mũhote gũthondeka ũndũ atĩ abunge mathi mathondeke watho mũciari ũyũ kana mũndũ ũrũgamĩrĩire thukuru ĩno rĩ atuo nĩwe mũciari ũmwe athiĩ kwĩragwo atĩ o ciana inya igatarwo nĩ cirarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ĩmwe ĩkarũgamĩrĩra ciana icio cia kuona ngoro ciĩna mathĩna tofauti tondũ imwe cio tũrĩkĩke kambire kagĩteo kũndũ kĩrĩa barabara gakĩgĩa homa gũkorwo na tũmĩrimũ tũingĩ tũtarathira no gathi kũrĩa gatirĩ na maratathi ma kuonania process ya kwamba kũregister nginya mwana ũcio nĩ mathĩna maingĩ mũno maragerwo nĩ icio aciana icio mĩciĩ ya ciana in fact nĩ ngũcokeria andũ a Kinangop ngatho mũno nĩ tũkoragwo na andũ metagwo voluntary children officers merutagĩra makarũmĩrĩra ciana icio through administration makagĩa na maratathi marĩa magĩrĩire Kinangop nĩ tũkoretwo na a very efficient system na nĩ andũ a kwĩrutĩra by the way onamo marutaga wĩra official kana turutaga wĩra in conjunction nao ciana icio cironeka ta citarĩ na mũrũmbũiya kana ciĩna guardian kana ciĩna tũka make sure atĩ mũtũrĩre wao nĩ wagĩrĩra wahana ta mũndũ wĩna mũciari na niĩ nĩ nderutĩire ngĩmera niĩ nĩ mũciari wanyu ciahinga cukuru kwanza icio tũthomithagia kĩndũ kĩa mbere njĩkaga nĩ kuoya report form ciao ngona ũrĩa marekire ũndũ wa kerĩ getha mentors every holiday at my cost
magathi makaharirio magacoka cukuru tukareha bithi ngetha sponsors tarudare onaguo drama kandi githurano ngori riu mama biu ciana ici kungituika ati no kuhita leo bothe ati kwanya ni ati utuika mbungeri no gacirumbuya na ciaca ciria cirekwo kwiragwo ciana ira ithomithagio ni kwanya ni ciana cia itonga uguo ciana icio ni ndironaga kwina ugwati no citeanirio ndina my friends marutaga mbeca cio magacithomithia ndina organizations ta Child Welfare Society ihete scholarship ya makiria ma ciana 60 riu ngahiri gwiciria riu kungiaga kugia continuity utongoria maundu mamwe mauraigwa tukiuga ni mathira uguo feature ya ciana icio citu ni ahotoma kiure kia mwisho ni mwevenje muracoka mbungeri murathi kuhitithio ri kwina orientation ni gwikwo kuma Thursday and Friday. Orientation mwira gwatia. Orientation leo ni andu ara moka ru bunge. Ni mono ciuke cia meci cifundithio bunge ora guthiaga cikero kioro ki hau. Watu gwithamba moko ni hau. Watu kwario aragio na. Watu wathi bunge mundakiranagia ta wi kwanyu gicagi. Maundu ma muthemba ta ucio ni meguki orientwo. Kumari wajira kumari. Thursday and Friday. Then watho ugite within 30 days thutha wa githurano kurika. Correct. Bunge ni fati gucemania. Uguo ni jo president ni ku gazette. Muthenya wa mbere wa gucemania nigetha kindu kia mbere gigikika ni abunge othe matuike sworn in. Munywe muma. Tunywe muma. Toru gutire mundu ru wina uigiriki wa kuita mubunge. Ruwe mubunge elect wa Kinango. Mubunge elect wa Kinango. No tha itondu gutire kuroko ngiri. We no mubunge wa Kinango. Anti kugie na bunge ngi. Ona bunge no kugia na emergency. Emergency ngigio muthi. Bunge ndirirakua. Ninyu mugithi na mbere gutungata. Until bunge no igituike sworn in. Niguo kwina bunge igana rimwe eru. Ni mumenyanaga by the tondu murari andu kindu 349 ni mumenyanaga. Definitely dungi mutingimenya na inyuothe andu mamenyana kuringana na interest maybe mwe kamite-ini imwe kana ringi mwe peers mwathomaga university hamwe uguo mwali college hamwe mundu no maundu ma muthemba ta ucio interest ni tumaga andu mamenyane taru kuria bunge ni tanamenya turai na bunge of those years na ona tugiacemania ona timahitia makwa gutiri ndi tugiana giikaro gatuika ati abunge of the 349 mekuo. It doesn't happen. Hai kindu kingidona. They are very young people in parliament, senate na ginya gubernatorial marathurirwo. What does it irona ni atia going forward? Well, siasa ni cenjetie muno. Reke ngwire Njoroge. Umuthuri guka muthuri mukuru atuike ati ni egutengerania na anake magietha kura. Ni wira murito muno. Tondu siasa ni ciacenjirie tiria twekagira platform ni cia imwe nene. Andu marathie to the extent ya guthii kunywa cai wa mwana uraciarirwo mundu akihoya kura baby shower ugathie baby shower ugathie tumaundu tu tuonekaga tutari na kiene riu mundu utari na mayu magutengera ndangihota kuhoya kura wewe ni gukorwo wahiuka kuria Kinango muthenya mugima no ngegutiki hakwi wiki igiri exactly nikio urona siasa dynamics ya siasa ni cenjetie muno again ni kuri na kaundu keho andu na maragia na imani na leadership ya andu ethi tondu taru ngirwa bunge no turari ku hakuhi abunge othe ara marathuritwo young people na maracokire hakuhi othe by the way taru ya Mount Kenya mundu rari ugwatini wa kuigatwo as a young person only the rest of the members ara marari UDA they all came back aria nini haya kia mwisho ni murathurwo atumia governor mugwanja yes uhoro wa going forward na second data tondu nda cia kwa nethiru same thing nikugite na confidence kandu ni maragia na gwitikia utongoria wa atumia ni undu wa hiera makoretwo mekuo magatongoria wega taru ungirwa kwanza ta Nakuru governor mutumia senator mutumia woman rep mutumia onogo ukifati na bunge angi tana Martha kwina Jane Kihara kwina Irene kwina Chelule exactly kwina Gasambi there are 4 asigo constituencies na dego ndocio no wecokera Machakos exactly. So it's a good thing for women It was a ni riu andu matirarora agenda mararora capability uhoti wa mundu kuruta wira uria arahoya na I think ni undu mwega muno bururi witu ni ukinyukitie. Thank you muno hindi ngi ngagwita haha ri makorwo kinjira kana maundu maria werire andu a Kinango ni urekire koguo nitokena muno na witikira gukana wanjira ati gutira muritu ona muno te kuhota ta guikarira giti kiurita ria keri niwe niguo asante but God is gracious we thank God asante tuma na mundu gwitwo mheshimiwa Kwenyathuku ni mubunge wa kuria kurita Kinango ikoragwo kuria county-ini ya Nyandarua na arathurirwo rita ria keri ari gucokio na ona aretiririe kiwikira
kiria kirari kugana kihukanio kirari kuo kia UDA to njorogo wagithe jini ndiracokereria thutha kaire gatari kuraya na nderi cia ira ria keri tuko tukirora horo wa children trauma kana ironda cia twana twana tukona ironda nyingi muno kana mathina maingi muno tugeragira tuna mutarani ugwitwo Muthoni Ikana tugucokereria thutha kaire gatari kuraya. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gutire njogwire magone muguongo wayo. Mundu ni aciairwo na talent yake gutire kiheo utari. Mundu ena moko uri utari na moko Ngai nake akamwera ingi maguru. No hugira maguru makwa kuria kunywa. Frango ngejita ndiko kuhurira. Kinyagie wethe kaundu ungika. Ona we utuike muheani handu hoheagwo. Na kuo kwitikira mundu kiumbe nikuo kwibata makiria. Angi ni megukuona to tari mundu. Ngai ni ahete ciiga ciothe kwaga kuona na maitho ma physical ndina mangi metagwo spiritual eyes. Ndombirwo ni Ngai anoguo nonete ni kwagiriire. Twe bunge afisita ici ni ithwe twekuo twekondo guothe. Wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Sasa hizi kila mtu anajua fees imepanda. Na ndivyo tumekuja na njia wanaita new technology hiyo ya BSF. BSF tunailea kutumia mbolea ya kuku. So vifaranga wa kikuku hiyo ndio tunachukua tunachanganya na maji kidogo tunapea BSF. Hasa hao BSF au maggot wakishakuwa kubwa na wa substitute kwa chakula. Hao BSF wako na protein iko juu hata kuliko omena kiasi. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ kama no rune rwimbo rwitagwo mukira ngatho rwa mundu gwitwo Hiram na Grace Mwai na hau kabere ni ukigwite rwimbo rwitagwo tutingigiririka rwa mundu gwitwo Jones na gweka ndagweta rito ryaku wega Jones na thengio muno nindu no rekuona aini acio amere ni wega muno nindu wa nyimbo icio cia canjamuraga gweka no canjamuka wega nigetha tuko tukigira ndereti njo yake ya muthenya wa muthenya inoro rucine na ndere turori uhoro wa mahahukania na matuanda maria mamakagia ciana citu nicio trauma kana gakora kena kiundu kiragia kana kau na nduramenya wewe muciari kana gatura kahahuka gahiri ciothe ginya gakona gondu ruga kahahuka kana kona mundu munaga kahahuka no nduramenya niki kiratuma kahahuke kana kona mundu kagucera kuu kwanyu ukona kana gathie bedroom ihenya no nduramenya niki mwana ucio akoretwo akigerera tukiria guthoma maundu megie uhoro wa ciana citu tondu mathina maya ni macokaga kugia andu aya matuika andu agima kuringana uria uthuthuria ukoretwo kionania thini wa studio ndina mutaaramu wa maundu macio ogwitwo Muthoni wa Ikana. Muthoni wa Ikana ni mutaaramu wa maundu maingĩ muno na no ekite kiritwo clinical psychology kana horo wa utaaramu na uthuthuria wa maundu ma mundu na njira igwete koguo ikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS uku thini wa studio ni 22 tumunyitioge ni kona atia Muthoni ni kwega muno uhoro waku ndire na uri no nga waku ndine nende mwega na twagicokeria Ngai ngatho ni undu wa nginya uria tukiri haha karibu sana thini wa Inoro rucine thank you ni rita rĩaku rĩa mbere ni rita rĩakwa rĩa mbere gukorwo on TV ngagicokia ngatho ni gukoragwo wa first time for everything na kira kirangenia ni atirĩtiri ya mũico no rĩkorwo nĩ rĩa mbere no tiria ki atiria mũico karibu sana ndaiga wikite clinical psychology iyo koragwo ari ndu maundu ma kwaria uhoro wa traumas na maundu ta macio go maria marehaga thina kuri ciana igakorwo ni irathie through maundu na sitirahota ku explain doi mwana ni munini ndangihota ku explain maundu uguo mundu anoticaga na behavior uguo ni uhoro to cio uguo wa ku understand psychology ya mwana na ku understand maundu maria mwana arathie through kaige koja nigoda torore na riri andu ingi ni first time mothers era maratirorera amwe ni first ndirire ya mwana ungi ndiragire mwana ruko gwana ndamba kumenya kana hi mwana ni thine naguo kana ni kiundu gioka o njira iria mwitaga milestone kana mukurire-ini wake hihi tungianjia hakwamba kumenya mwana agire gukura na njira hana atia nigetha riu tukamenyerire na gathina na atari riu maundu mangi matire na explanation tondu gutiko na manyo ya kurera no kiria gikoragwo ni ati hari maundu wana waheo mwana ta muciari he maundu wonaga ni ahota kuonga ni ahota gusmile ni ahota guikara thi ni ahota guthie ni ahota kwaria ni ahota kuruta magego ni ahota gu communicate riu angikorwo hari na maundu maria wagirire kuona agithie namo na mbere acoke agie trauma handu gatagati-ini ni ukuhota ku notice tari uguo angikorwo ni mwana munini tuge ni ndathiete thukuru ni uku notice ni ambia gutuika clingy kana ni arenda gutinda hindi ciothe anyititwo nenda gutinda hindi ciothe akionga akone mwana oronga na ko hi ni mwana we thukuru ukona ni ambia to behavior ni twacenjia ni araremwo hi ni guthoma uria arathomaga mbere grades ni ciambia guikuruka tuge hi ka andu aria arathakaga nao ni aremwo ni guthaka nao ringi ukona ni ambia ku avoid a certain people hi taria ko wina ageni kana na andu a family maramenyerete gukaga mucii nona hihi wona moka ukona ni ehera kana ndarenda na kumageithia kana na kumakuhiriria those are maundu mamwe ungihota kuona hindi ria ciana irathie through trauma kana ciana igite through trauma kaige twana tuto ni tunini muno otogo wa gweta kana gaka ri nduramenya gatinda nao
kana ndunamenya kagonire thina uriku na gatihota kuga riu angikorwo ni kana kanini muno ri no hote kurumwo ni ku understand hihi ni trauma area gathiete through no riu angikorwo ni hotete ku bond na mwana ucio ini ku notice some differences hihi tu eta kwina lacerations kana kwina marks mwiri-ini tuge hihi ni kunyitetwo kia hinya ni uri ona hihi kwina difference ukimuthambia to ndirasiumiwe mwana waku ni ukoragwo na time hihi ya kumuthambia ya guthaka nake ya kumuhe irio ni uhotaga ku bond nake riu hindi ra bond nake ni ukunotice hena difference ya uria abehaviaga na uria ara behave after trauma na kaingĩ trauma nĩ kana maũndũ ma gũhahũra mwana kana kũmakia mwana nĩ maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ ti ũndũ wa mũthemba ũmwe nĩ mĩthemba ĩrĩkũ hihi ĩngĩhahũra mwana rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mwana agĩe trauma ta wa mbere tuge hihi nĩ separation and divorce hĩndĩ ĩrĩa aciari matigana no tuokorwo hihi nĩ kũnyitwo kĩa hinya hihi nĩ mũndũ wa family kana ti mũndũ wa family no gũkorwo hihi nĩ kĩndũ ta one of the parents nĩ athiĩ njera uguo ndari available for the child ĩgĩkorwo hena mũndũ kwĩte very close kwĩ mwana tuge ita mũirĩtu wa wĩra rĩngĩ marĩ very close kana hihi mũciari kana cũcũ wao just someone who was very close kwĩ mwana nĩ akua no ukorwo na rĩngĩ ona mathĩna ma community ta rĩngĩ nĩ kwagĩa mbara kana hihi akorwo nĩ kwarĩ na accident mwana arĩ involved uko hihi arĩ thukuru na nĩ kwĩna nĩ araharacwo nĩ ciana iria ingĩ ndirageria kuririkana rĩtwa rĩrĩa tũhũthagĩra rĩa kũharacwo thukuru ũguo bullying yes bullying rĩu maũndũ ta macio nĩ some of the examples kana hihi ũkorwo nawe wĩ mũciari wa mwana ũcio no rĩu nĩwe ũraharass mwana nĩ ta arĩa hihi ũiguaga mũndũ akĩra mwana we nĩwe ũtũmĩte maica makwa matigathiĩ na mbere tondũ hihi agĩire mwana ũcio atarĩ ready kana hihi nĩ kũrĩ pwarĩpirwo nĩgetha agĩe mwana ũcio ũguo ũgakoraga mũciari wenyewe nĩ ora traumatize mwana kana hihi ona mũciari arĩ busy mũno ara provide everything else kwĩna irio kwĩna entertainment indo ciothe ciĩkuo no ndarĩ available emotionally harĩ mwana ũcio no arĩtuĩka traumatized take tucikie kĩmwe tarĩ gũtigana kwa mũciari kana gũtigana kwa mũthuri na mũtumia mwana affectagwo atĩa rĩu wa mbere rĩ mwana akoragwo nĩ ta karatathi plain rĩu the first thing tondũ nĩ mwana mwerũ oka in a very new environment the first thing onaga eciragia mũtũrĩre ũkoragwo hana ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa aciari ma separate ũkoraga mwana akira ũguo ĩra angĩkorwo nĩguo wendo wagĩire gũkorwo rĩ na aciari akwa nĩ matiga kwendana rĩ rĩu ũhoro ũcio ũmũ affectaga ona agĩkũraga rĩ arĩkiraga akauga ũtogwo gũtigorwo na wendo wa ma tondũ rĩu angĩkorwo aciari akwa nĩ matiganire that means gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnyenda the same way aciari akwa matahotire kwĩyenda na thĩna ũkoragwo wĩrĩrĩ ciana cikoragwo cirĩ hakiri ciao ciothe ikoragwo cigĩciria maũndũ mothe mahanĩkaga nĩ ũndũ wao rĩu tondũ na knowledge na skills cia kũmenya maũndũ mothe marĩa marahanĩka rĩ ti tondũ wake ta rĩu gũthaa ici ngĩũka ndige ndakũruma na thiĩ-rĩ we nĩ ũkire wĩre mũthoni uma na mathĩna make nĩkĩo gĩatũma nume no ũngĩthiĩ ũrume mwana agũkire ĩre toko hihi nĩ tondũ ndirĩ mwana mwega toko hihi nĩ tondũ hihi ndĩmũtungu gũkĩra ũrĩa njagĩrĩire gũkorwo ndĩmũtunga ndĩmũceke ikiraga keira toko maũndũ maya marahanĩka nĩ ũndũ wakwa not tondũ wa environment haya wacoka atĩra hena ũndũ ũngĩ tarĩu mwana nĩ akorwo nĩ arendete mũndũ kana mũrata we thukuru na nĩ akua kana nĩ ehererwo nĩ mũndũ ũcio ũndũ ũcio nĩguo affectaga mwana na njĩra hana mũndũ ũcio ona wamweherera rĩ ĩyo nĩ loss just like any other loss ta rĩu ingĩ lose mũndũ very close hena trauma tondũ rĩu nĩ ndehererio mũndũ ndĩrenda hena kĩronda rĩu mwana ũyũ rĩ hena kĩronda gĩatigwo hena gap yatigwo hena vacuum yatigwo na ndoĩ tondũ nĩ mwana rĩ ndoĩ ũrĩa kũmĩfeel rĩu ũkoraga hihi maũndũ marĩa marahota gwĩka na mũndũ ũcio tuge nĩ ta mũrata marathaka nake thukuru marekaga swimming competitions hamwe nĩ aremwo nĩ gũthiĩ swimming competitions tondũ aramenyerete mathiaga gwĩka competitions na mwana ũcio hihi marathakaga maũndũ mangĩ na mwana ũcio kana marekaga maũndũ mangĩ akona nĩ a withdraw na toko hihi macio nĩ maũndũ marĩa arendete gwĩka he kigo wa gwĩtagia bata mũno atĩ mwana ũyũ no korwo na gũtũcenjirie domestic managers na hinya ũrakora ũmũthĩ ona thiaga thiri nĩ gwĩkora tũkoraga ũrakora nĩ gũkirio ũngĩ gũcenjirio ũndũ ũcio nĩ affectaga mwana rĩu nĩ affectaga mwana tondũ rĩu rĩ reke ngũhe example in a very kana nyambe njeherie mwana mbica-inĩ njuge nĩ ta kũndĩti ũrandĩti ũngĩkorwo nĩ ũrandĩti mũndũ ũmũthĩ after 4 months
riria mwambia kumenyerana mundu ucio agagutiga ukambiriria ungi mugithie kumenyerana undu ucio riu nduri urikoragwo ni manuthu na nikio itumaga wone rimwe ciana ni iremagwo ni ku adjust na ihenya na kuri rimwe cia adjustaga na ihenya no riu ciana nikona hakiri ciri elastic ni hotaga ku adjust na ihenya gukira mundu mugima uguo no gicenjagia airetu ri bata ni ukorwo ni urahota gutwarithia mwana through hindi ria muiretu athie ugakoragwo we available all through nigetha angikorwo muiretu ni athie ri ni urahota guikara nake ndagakorwo ena gap handu in between. Yes. Haya kiu kingi wacoka waiga ni uhoro wa ringi mwana ni anyitetwo kia hinya kana kahahamwo. Yes. Iyo nayo muciari ringi ni arigagwo kumenya atia kana ekwajia ha. Riu ri niko dependaga na age. Tondu ri mwana munini ri angiko niwe urahota niwe uramuthambia ri ni uku notice changes ni uku notice hitha hena thakame hena discharges ni uku notice lacerations kana to marks turia twina mwana njira-ini ciake cia hitho no riu angiko ni mundu ta teenager ucio nduramuthambia ni mundu uria no ni uku notice henderia mundu mwana arahota gukuhe kana njuge mwana hotaga guku explain ra heno ndurathie na mbere nake na behavior uguo angikoro ahota kuona mwana ni ambiriria all of a sudden gutweka arrogant na ti mwana urari arrogant riu ni mwana we urageria go fight kaundu no ndarahota guka guku explain ra ndira fight ni undu no kana hihi ri ugakoraga ni ambia ku withdraw agiko ni arari mwana outgoing ni arahota guthaka na andu ni arahota guikaraga na andu wega ni ambia ku withdraw ugakora hihi ni arehingira bedroom yake muno ona thie na kuja ikaragia ari wika kana hihi ugakoraga ona hindi ri ari na kuja ni agiko ni muiretu ni aretigire guikara muno na athuri kana na arume kana men na angiko ni mwanake ni aretigire guikara na men around kana ona andu aria maroka gucera mucie ukanotisaga hena ka behavior if men come in ukona mwana ni ehera kana ndaenda gutwika involved muno na that gender so red flag tu tu ni red flag riu angikorwo nduri na connection na mwana ri no to miss no angikorwo ni uri na a connection na mwana ni ukuhota ku notice any changes undu wa mbere mwana ni agire gukorwo protect turia ciari kana tu community kana ni njira iriku tungeba go protect ciana citu na gutuika kuga ya kura ndire muhiti kana ati kuga ati kumenyera ni gwa thendangiona mutikana kana kumenyera muno gutigiria hengo riu tutingiotha kugiriria trauma imwe riu trauma ta cia community ta hihi tuge ni violence in the community tutingihota kugiriria teo kana hihi ona trauma ici ciothe cihanikaga mucie kuri cihanikaga kanitha kuri cihanikaga macukuru-ini kuri cihanikaga hindi ria mwana ari na kuu nja githaka no turemwo ni guci protect no riu ri ungihota atia ku handle mwana ta ucio ni gu connect nake na riu thina ukoragwo wiriri hihi uri ithuĩ twakurire kana during our age tugikura mundu ni wakiraga ukerwo tiga wana behave like an adult utige ku behave ta mwana no wagirire gukorwo in a place uraikuruka to the level ya mwana tari angekwo ni mwana wendete guthaka mubira I give an example mwana wako ni endete guthaka mubira muno ni ndire na idea about football and everything no hindi ndenda gu connect nake no nginya thie hari to the level iri ari hari arathakira nyambe menye coach wake etagwo atia marathaka thaa cigana ona kabathi ngahure ruhe ona ko ndiramenya ni timu iriku na iriku irathaka kana ona kabande mwirage by the goal on ajirage badeti ni ngingiririe mwena uri otauma ku so no nginya ukahota gu connect na mwana na iguo advisaga aciari nita ku date hindi ria urenda ku date mundu ri ndumutigaga na ku ndumugacamania handu no nginya uga create time ya mundu ucio it's the same way date your children in quotes nigetha ukahota kuma understand angiko ni mwana wendete maundu ma fashion thie nginya hari ari ona kaba mwire akwa ni mwana wendete guthondeka makeup thie carie makeup kit mwire ukauthondeka makeup ona ko ni kuma uru nigetha muhote gu connect that way ona mwana angikorwo ni agerete through trauma kana ni agerete through kiundu gikumuinainia with time ni akuhota ku ease up nigetha hote gukwerethera kaingĩ ũkoraga rĩngĩ mũciari wĩna mathĩna ma wĩra-inĩ mathĩna ma your spouse mathĩna ma ciari mathĩna ma andũ arĩa mũikaranagia nao nginya ũkĩinũka ũrĩa ũrumirwo na kũu bara kaingĩ mũndũ eitũragĩra maũndũ mau rĩngĩ na kwaria na thimũ ingĩ ĩrĩa tũraria na andũ angĩ na hau rĩ ciana nĩkĩ cipikaga mathĩna mau nĩ cimoyaga ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo traumatic kũrĩ o tarĩ ũngĩigua ũgĩkũma your colleague kana tondũ rĩngĩ nĩ mathiaga makoya thimũ agathiĩ na hau balcony-inĩ ũkaigua akĩnegena it is tondũ rĩu mwana sensaga danger asensaga mami ndari safe
kana baba ndarĩ safe rĩu ona angĩkorwo nĩ araigua nĩ tuge nĩ ta lion angĩkorwo wĩna kũu handũ nja ũcamanie na mũrũthi the first thing you think this is danger no angĩkorwo mũrũthi ũroka gwaku every day uroka kwanyu every day nĩ kuonania hĩndĩ ciothe hakiri ciaku irĩkorwo igĩciria Ngai ũmũthĩ agũka uge atĩa Ngai ũmũthĩ agũka angĩũka tũhũre ũmũthĩ angĩũka kĩo ũguo hakiri ciaku tirĩ ndigakorwo settled rĩu no imagine wewe mũndũ mũgima nĩ ũretigĩra mwana ũrĩa ũtangĩhota gũka gũkũ express kana kũ explainire rĩu maũndũ ta macio ma mũciari nĩ wagĩrĩire gũ protect mwana mũno ndũgakoragwo nĩ mũragia na mbere ya mwana tondũ maũndũ macio nĩ apikaga akona andũ aya matirĩ safe na rĩu angĩkorwo kwao ti safe rĩ nĩ kũkũ angĩtuĩka safe haya nĩ wakĩhũrĩrwo thimũ wĩra-inĩ wakĩrwo kaũndũ gatarĩ kega ka wĩra-inĩ wanjia kũrĩra mwana nĩ kĩndũ kĩno kĩmũ affect of course nĩ gũmũ affect tondũ rĩu rĩ we akoragwo akũroraga akona atĩrĩrĩ angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra nĩ mũciari wakwa rĩu ambia kũ break down I will need to understand nĩ kũmenya kĩrĩa kĩratũma gĩkĩ kĩnene ũguo gĩatũma mami break down rĩ ti gũkĩmaanisha nĩ gĩgũkĩnina so if possible na nĩ maũndũ mangĩ rĩmwe tũtangĩhota go away from them kũgirĩrĩria ta rĩu ta macio ũguo no rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa wa calm down in case it happens mbere ya mwana na nĩ waremwo nĩ kwĩji control thiĩ back when you hĩndĩ ĩrĩa wahota go calm down na go settle down thiĩ wikare thĩ na mwana thiĩ ũmwerethere by the way ona to nginya mũhe details nyuma handũ itangĩhotire kwĩji control nĩ ũndũ wa mathĩna makwa personally ti maũndũ magũkoni to mwana akiraga akauga toko hihi hena kaũndũ ngwĩkĩte nĩkĩo gĩtũmire mami acererwo wĩra nĩkĩo gĩatũma abutwo wĩra kana hihi ndiuma mwana mwega nĩkĩo gĩtũmire ũgũthiĩ no rĩu no nginya ũgakinya handũ ũgathiĩ ũgaikara thĩ na mwana ndũramũ experience hihi ikorwo nĩ kaũndũ nĩ ta